Nĩ thikũ igĩrĩ tu thutha wa mũnene wa rũhonge rwa DCI kuga nĩ marahingũra werũ macira ma ngahĩha cia thutha wa gĩthurano mwaka-inĩ wa 2007 na 2008. Tutatayarisha files zetu vizuri kabisa, tuunde ushahidi yetu, tutainua Bible mbele ya koti na tuseme huyu ndiye aliua, aliua huyu na huyu ndiye alichoma, huyu ndiye alifukuza mwingine kwa shamba yake. Ndeto ĩno nĩ ĩkũmithĩtio na gũkĩrĩrwo na njĩra nene o ũmũthĩ, President Uhuru Kenyatta akiuga ĩno nĩ ndeto nditũ mũno na ĩtarĩ na magũrũ, na rũhonge rwa DCI rũrenda gũtumũra ironda ihonete. Wale ambao wanajaribu kuchimbua makaburi, nilisoma kwa gazeti juzi, wasifikiri wanacheza. Mimi siwezi kukubaliana na mambo kama haya. Tumetoka huko na mambo haya tumezika katika kaburi ya sahau, kwa sababu ukijaribu kulete maneno hapa, wewe hujui ni shida gani anayo, wengine hawafikirii. You don't think before you talk, you don't think before you act. President ũrĩa waririe na marũrũ maingĩ augĩte mũndũ o wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩciria mbere ya atumũrĩte kanua na kwamba gũthugunda maũndũ marĩa arenda kwaria, akiuga we ndangĩtĩkĩra ndeto ta ĩno gũthiĩ na mbere, amu maũndũ maya nĩ marĩrĩirio na makĩninwo, na kĩrĩa kĩ mbere yake nĩ bũrũri ũthiĩ na mbere kũrĩ na thayũ, ũrũmwe na ũiguano. Tunajua maana ya amani na sisi tunataka kurekebisha zile shida na turekebishe kwa njia ya kikatiba, kwa njia ya kisheria, ndio Kenya isonge mbele na Wakenya wawe kitu kimoja. Ndeto ĩno nĩ ĩrehete kĩriga kĩa nũ Kinoti ararutĩra wĩra, President akiuga gũtirĩ mũndũ ũrenda ngahĩha gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamo ta ũyũ nĩ ũrutĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano NCIC, kamĩtĩ ĩno ĩkiuga ikinya rĩrĩ rĩa Kinoti no rĩrikie bũrũri ũyũ ndaka-inĩ ndiku ya rũmena na ngũĩ, no ndũrĩrĩ iria ciahutirio nĩ thĩna ũyũ nĩ ciohanĩire na igĩcoka gũikarania hamwe. We went through this, it was very painful, but now we reconciled with each other. We are living peacefully with each other, and therefore there is no need of reviving what happened. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Reverend Samuel Kobia augĩte gũtumũrwo kwa macira maya nĩ gũkũrehe hahũ nene na rũmena kũrĩ ndũrĩrĩ iria ciahutirio nĩ ũndũ ũyũ, no kamĩtĩ yake nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũthingata wohanĩri na ũrũmwe kũrĩ ndũrĩrĩ iria ciahutirio nĩ ngahĩha ici. Let us not destroy what already has been gained by way of building peace. Nĩ ndeto ĩrakumuthirwo nĩ atongoria matiganĩte ya kĩũteti na atongoria makanitha, makiuga ikinya rĩrĩ rĩa Kinoti ti rĩa gwaka kana kũrehe thayũ, no nĩ rĩa gũcũgĩra ũthũ makĩria gatagatĩ ka ndũrĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.